Uguo niguo kuhana mwena ucio wa mlolongo uthukagia munene ukihanika kururumirira mirurungano iria irathie na mbere mwena ucio. Na riu twambe tutigane na icio cia mirurungano no tugucoka ho twambe tuhiuke kuria kaunti-ini ya Nyeri. Ukui wa muingi kaunti-ini iyo ya Nyeri ni uthararite thutha wa matereba a ngari cia ukui wa muingi kuigamira thi magitetia mendekithia ma minista wa barabara na ukui Kipchumba Murkomen ma matereba gwikithio kigeranio riria mareruhia marua. Thitĩnji-inĩ cia ukui wa muingi taũni-inĩ Nyeri igaruritwo na igatuo kiharo kia mubira kuria matereba marathakira. Matereba aya maugite matigucokereria mihang'o-ini yao kinyagia riria mendekithia macio magateanirio kaimana. Minister Murkomen ni arugamitie mendekithia ma guthurima matereba weru kinyagia mweri-ini wa kenda niguo kuhe mweke miario gatagati ka anyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui wa muingi. Ministry ya ukui yendekithitie matereba guthurimagwo o mwaka niguo kung'ethanira na mitino ya barabara. Cukuru agateti aute ciringi 12,000 nigetha akorwo agicoka cukuru nigetha etekerio ukorwo license yake ikieruha. Na riu turarigwo tukwambiriria hana tukurikiria ha na tuthiete kilomita ta 4 maguru na tutire turona uteithio wothe. Aumite nginyagia mukuru-ini agacoka gukaguterwo ruringu na aricie Nyeri mawabici-ini. Nie ndikoe ka kwina mugomo ndokire kuma rucine ategerie mihang'o yako na makirio na ona kuthia mihang'o njoke cie cibitari tondu mweno ni urona ni mwendo ukwenda kuonwo ni ndagitari. Umuthi kahua nike rufio umuthi kasoma marathie guthie na ndukenete muno na no twende nginya magomeo biu. Nakuo Laikipia taũni-inĩ ya Nanyuki mihang'o ya ukui wa muingi ni rugamite ka riri matereba na makanga moete mweke uyu kwirimutha na mathako matiganite. Thitĩnji cia matatu itigitwo ire kiberi itari na ngari na nikuo marathakira mubira kuhura mibira na kuruga na mikwa. Nakuo kaunti-ini ya Nyandarua no kinyagia matereba na makanga magionanirie matire wira ona hanini. Handu ha gukua thi matereba na makanga mahuthirire thitangi iria kana guthaka makiruga kuhetukira mikanda. Nakuo taũni-inĩ ya Naikuru muthiũrũrũko-inĩ wa barabara ya Shabab arũrũngani ni mang'ethanĩire na maabitha a borithi na kuhinga barabara. Arũrũngani aya macinire taĩri cia ngari manjĩrĩria kuhinga barabara magĩikagiria maabitha a borithi mahiga. Kwa ihinda rĩrĩ biacara iria ikuhanĩrĩirie na muthiũrũrũko ucio ni ihingĩtwo na muthiũrũrũko ucio ndũragereka ni ngari kana mundu wa maguru. Kama leo Nakuru wametoka hata yajitokeze.
Nao atongoria a kiama kia ODM ruhonge rwa kaunti ya Kisumu ni matongoretie mirurungano ya muingi gutuikania barabara itiganite cia tauni iyo ya Githumo. Na turi o icio cia mirurungano umuthi ni hathara theri kuri ahuri biacara tauni-ini ya Migori thutha wao kuremwo kuhingura mawira mao ni undu wa hahu ya guthukangirio indo hindi ya mirurungano. Ona gutuika maabitha a borithi ni meyumiritie na njira nene kugacirithia ugitiri tauni-ini ino, onjoria a ruhonge rwa ukui wa muingi matinahingura mawira. Ya kuma Migori igitutariria uria wothe matura macio twagutwara mahana kumana na mirurungano na ona ningi mugomo uria uri kuo wa atwarithia a ngari. Ni gutuheka mweke ga kwamba kuhumuka o hanini tu tugicoka ni turakumenyithia mangi maingi tugutware kinyagia kaunti iria tutagutwarite. Ndugathie haraya. Jos Kamala, Nekoi Hora, Korai Hora. Airwave Properties Limited. Twina Brotishia 50 by 100. Jos Kamala, Kangundo Road. Brotishi, Chiakwina Greater Eastern Bypass. Kodo Korete, Naugakuo. Fogorane, Girimagana Mana, Girimagana Matano, Girimagana Matadatu. Korigana, Nadia Brot Iri. Wedamae, Ma Bohol, Ogiteri, now neighbors Nuemetereide Moriganie. Vibone 0740 100 000. Oka, Thika Road, Unicity Mall, Gorofaya Bere. Airwave Properties Limited. Mogoda, no title. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gitahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nikio ndi haha niĩ mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'ũndũ itarĩ ndugurie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850. Ukariha deposit ya 1,100 na cio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic.
ngenaga ni uria ndaimereire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũca niĩ njĩtagwo Ng'ethe Steve na nĩ ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo ndaumirĩire gwaku na rĩu no hote kũrwamũkĩra rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku oya thimũ yaku ũhihinye *860 *280# na ndũkariganĩrwo INooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Niĩ nĩ ndamakire mũno gũkuona ũhuana ũguo na ndirarega niĩ nĩ ndaugire ciugo nyingĩ mũno na thutha mũtheri nĩ ndamenyire niĩ ndiebatiĩ kuuga ũguo. Nĩ sorry mwendwa, nĩ sorry. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Kereria o rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa kũhana gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu tũthiĩ kũrĩa Kĩbĩra gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa maabitha a borithi itũũra-inĩ rĩa Kĩbĩra matinda makĩhĩtana na nyanake iria irokire kwagagia mũingĩ na kũmatunya indo ciao. Mageria ma nyanake icio kũhũthĩra njĩra ya reri mũgarũ na ũrĩa mamenyerete kũhũthĩra barabara kuma Kĩbĩra nĩ maringĩte ihiga thutha wao gũcokithio na ndogo ya gũita maithori. Mbica no ta ĩno matũũra-inĩ ma Kangemi kũrĩa nyanake ciambĩrĩirie kũhinga barabara kinyagia borithi maumania na kũmaikĩria ndogo ya kũruta maithori. Nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Njenga thutha-inĩ ndĩrerwo nĩ ahota kũnyitĩka. Njenga wa Wambũi tũtarĩrie kũringana na rĩu mathaa-inĩ maya kũhana atĩa mwena ũcio wa Kĩbĩra. Nĩ ngatho mũno mũno Haron Njoroge wa Maina na kwa ihinda rĩrĩ twambĩte hema barabara-inĩ ya Mbagathi kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ririkana ndaigua wera mwĩroreri wa INooro TV atĩ arũrũngani makorirwo makiuma Kĩbĩra na Kĩbĩra twĩ haha ũguo nĩ mwena ũrĩa ũngĩ wakwa wa ũmotho no nyanake ici cikorirwo cigĩũka kũhĩtũkĩra reri ĩrĩa yumĩrĩte barabara ĩno ya Mbagathi na maumĩra mekwendaga kũgeragera reri ĩrĩa ĩgereire o harĩa ũguo mũikũrũko no matinahota gũkorwo magĩkĩhota gũkĩra amu maobitha a borithi nĩ mambĩte hema gũkũ ũrona mbembe na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ndiũka nĩ mũrona ndogo ya gũita maithori ĩrĩa ĩrakiuma kuma mwena ũrĩa wa kĩanda nĩ nyanake icio irakorwo ikĩhĩtanwo nayo no ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ atĩ amwe ao nĩ makorirwo makĩoya kanya kau makĩhũthĩra kwambĩrĩria kũiya arĩa megũkoretwo marĩ barabara-inĩ ĩno na kĩrĩa gĩthire na mbere Haron Njoroge wa Maina nĩ atĩ haha tũrĩ barabara-inĩ ĩno ya Mbagathi nyanake icio tondũ no nginya ingĩkiumire bara kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Kĩbĩra nĩguo moke mahĩtũkĩre haha mathiĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩguo mathiĩ maumĩrĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa barabara ĩrĩa yumĩrĩte na kũrĩa ũguo Kenyatta. Nĩ atĩ kwĩ ngari ikorirwo igĩkĩrũgama barabara-inĩ na matinahota gũkorwo magĩkĩhĩtũka no rĩu ũrĩa gũthire na mbere nĩ atĩ kwĩ nyanake thĩinĩ wa ikundi icio makorirwo makĩoya kanya kau kũiya arĩa megũgĩkĩhĩtũkaga barabara-inĩ ĩyo no na ithuĩ andĩki a mohoro nĩ twĩkorire gĩterenge-inĩ kĩu thutha wa ũmwe wao gũkorwo akĩgũtha ngari ĩno ĩrĩa tuma nayo na cuba no ũrĩa gũrathiĩ na mbere korwo no wone harĩa ũguo hena thigari iria irahĩtana na nyanake ici na marĩkia kũnyitwo marakorwo magĩtwarwo harĩa ũguo amu riboti rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ti arũrũngani aya nĩ andũ makoretwo kana nĩ andũ mabangĩte njama ya gũkorwo makĩagagia mũingĩ kũringana na OCPD ũrĩa twakorwo tũkĩaria nake wa gũkũ Lang'ata na thaa ici kĩrĩa kĩrahanĩka nĩ kũhĩtana nao othe manyitwo magekĩrwo ngari ĩrĩa ĩ harĩa makaguthũkio thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Lang'ata.
uria tunire mururungano kana arurungania cio mugaru no uria tumenyerete ni ati rita riri handu ha kuhuthira barabara marahuthira barabara kana marahuthira reri iria igitwaraga athii kuma Kibira ikimatwara mucii munene wa Nairobi no turagithie na mbere na gukirumirira uria maundu marathie na mbere gutire mwandiki wa mohoro guthirwo kana ugurarire thiini wa tharikireo no turagithie na mbere na kwenjera na gugithiururuka mwena uyu wa Rangata na matura maria marigiceirie guku Kibira no nitugikorwo tugikirehera mwiroreri wa INooro TV maundu na njira ndikadikiru o uria maragithie na mbere makigariuraga Haron Njoroge wa Maina Nyambe ngucokerie mwaro wambe ugithie na mbere na gugituonia na gugiturehera uria miene ingi irathie na mbere na kwigariura. Thegio Jega wa Wambui na muthie na mbere na kwimenyerera ona mugiturehagira riboti icio ciĩgiĩ uria kuhana mwena ucio na matura maria magituraikia maitho no riu twambe tutigane na uhoro wa mirurungano twambe tuingire uhoro-ini wa kigina. Thirikari ya kaunti ya Laikipia iroganirie igoti ria muigana wa ciringi bilioni 1.1 mwaka-ini wa kigina wa 2023-2024 uria urathirire mweri-ini wa gatandatu. Murugamiriri wa ruhonge rwa ungania wa kigina Daniel Gomi augite riri nirio rirari rita ria mbere kaunti yo gukirukia igoti ria ciringi bilioni 1 kumana na wadanduku wa namba ya andu aria marariha igoti editi kumana na kuongerera marihi maria mararihio. Thirikari ya kaunti ya Laikipia itanyite kuongania bilioni 1 na milioni 300 mwaka-ini uyu wa kigina. Mwaka ũrathirire ni twahotire collect 1.13 billion twatanyite gu collect 1.297 billion kumaanisha ni twakinya 87% of the target revenue, of which twabangite thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo own source twacollectire 571 thĩinĩ wa na hospitals twacollect 562 na kĩndũ gĩgwĩtwo county contribution in lieu of rates ni twahotire gũcollect 139 million na VTC ni twahotire gũcollect 25 million. So on what you call an absolute basis ni twahotire gũcollect 1.13 billion. On a comparative basis, that is to compare na mwaka wa hetokire, that is 21-22 twagotete 903 million. Ni twacokia ngatho muno kuri andu a Laikipia othe na nitwenda kumera uu ati kira gitumite tuhote gukinya hau tukinyite undu wa mbere ni undu wa kuga ati mbeca ici ciro turongania Laikipia ikinyirire Wanjiku hari ari ihote kutwara kitagwo service delivery tondu mbeca cia county magoti maria maganagio county undu regienda kumenyithia Laikipia ni ati kindu kiria kiragio ta kiri tax no kiretagwo land rates no mbeca ici ingi ciothe ni mbeca uria urehaga nigetha uheo some service kana uteithike na undu koguo turenda gutigirira ati mundu wothe wa Laikipia hari ari ni arateithika ni akinyirwo ni service kana ni thibitari-ini kana ni mawabici-ini kana maundu guothe ni makinyirwo ni service nigetha na makiriha makona mbeca ciao haria marariha kuria irahuthika. Na mwaka uyu ni turatanya kungania bilioni 1.475 na ni turamenya ati twanyitanira hamwe na Laikipia othe ni tuhota gukinyira mbeca icio tubangite tutanyite kungania. Tugitigana na icio cia mbeca twamurike o ringi maundu megie mirurungano kaunti ya Kirinyaga ona kuo arurungani ni maumirite barabara-ini kunyita kana kunyita itemi mihango-ini ya gutetia thirikari kumana na thogora wa iguru wa muturire. Maabitha a borithi marecemba kung'ethanira na arurungani aya aria maumirite matauni-ini matiganite makihita guthie na mbere kururungana ona nginyagia riria thirikari iri mathikiriria. Iko juu kuliko sufuria. Bei ya unga itashuka lini? Sabuni iko na bei kali kuliko karai ili wanaogea mwaka mzima. Sasa hii serikali yani ulituambia ni bottom up. Tuanze kunyanyasa mwananchi wa kawaida, tukifikia wale watu wako juu, mwananchi asaisa tayari. Hiyo kwa kijai, lakini tuko na message moja kwa William Samoei Ruto wakiwa na Rigathi Gachagua. Tunataka kuambia hivi ya kwamba kama punda amechoka, na kama unga haitashuka, tunaenda kwa barabara usiku mchana until unga ishuke.
kugiriria bypass Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera RD Properties Limited. Tuna brotisha 40 by 60 Ruiru Murera na mugoda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass. No ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami broti ici nicio cikahaisha bei makiria. Thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari. No kuona broti kuriha na kuinuka na title. Thimu ni 0740650650 kana utosherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. RV Properties Limited. The best investment on earth is RV. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111050700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Niki mureka na nikiurie theinie uyu ni oye gutwarithia ngari mwire tu uhingiriirie nja witikirire niki Muriega nie njitagwo test no muthirenda kumunyita ugeni thiini wa tabarira yakwa njeru etagwo arume mendaga atia. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Thengio muno ni twacokereria na riu turathie kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria turamenyithio mwandiki witu Miriam Nyambura arugamite kuu atumenyithie maria marathie na mbere mwena ucio. Miriam, habari za dhuhuri, mambo habari ya Nakuru kufikia sasa? Naam, Haron, tangu mwendo wa saa 3 saa 4 asubuhi hali si hali hapa katika kaunti ya Nakuru, hususan katika eneo la Nakuru Magharibi. Maeneo matatu ya Pondamali, ya Shabab na vile Mazembe yakishuhudia hali kama hii, kuwasha moto. Baadhi ya waandamanaji wa mrengo tofauti ama mrengo wa Azimio wakiweza kuwasha moto katikati mwa barabara ama katikati ya barabara kama njia moja ya kuandamana ili kushinikiza serikali tekeleza masuala tofauti ambayo wanayo. Lakini katika kaunti ya Nakuru tumeweza kushuhudia maafisa usalama ambao wakizunguka maeneo hayo matatu
ili kuhakikisha kuwa wamerejesha usalama katika kaunti hii ama katika maeneo haya ya Nakuru Mashariki Magharibi niliyoyataja. Vile vile pia tumeweza kuwaona wakitumia baadhi ya ile vitoa machozi, maafisa wa usalama wakitumia vitoa machozi kuwasitisha wale waandamanaji ambao walikuwa wamekongamana. Walikuwa wengi zaidi ya 100 hivi wakizunguka katika maeneo tofauti wakirushia baadhi ya maafisa wa usalama mawe na vile maafisa wa usalama wakilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya baadhi ya waandamanaji hao. Ni hali ambayo tumeshuhudia hii leo. Kile ambacho tunaona kwa sasa ni baadhi ya maafisa wa usalama ambao wanazidi kushika doria hapa katika eneo hili kuhakikisha kuwa waandamanaji wakiendelea na maandamano yao basi wasiweze kukiuka sheria na kuweza kutumia vitoa machozi ama kuleta vitoa machozi zaidi, kuhakikisha kuwa wale ambao wako hapa wanasalia hapa wakiwa wako salama na wako na baadhi ya vitoa machozi za kutosha kuhakikisha usalama wa wakazi. Kile ambacho tumeweza kushuhudia pia ni baadhi ya biashara zikiweza kufungwa katika maeneo haya niliyoyataja hapo awali, maeneo ya Shabab, maeneo ya Mazembe na pia vile maeneo ya Pondamali. Hali si hali hapa katika kaunti ya Nakuru kwa zaidi ya saa 3 hivi, lakini tutasalia hapa kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na maandamano hii ya leo katika kaunti ya Nakuru. Na asante sana Marian kwa kutueleza na kutupatia taswira ya hapo mji mkuu wa Nakuru. Thenge muno cio ni Marian agitwira uria kuhana na ikuru gukinyiria riu imwe kwa imwe. Na riu ninge tuthie kuria kaunti-ini ya Meru na kuo tuone uria uikarite gukinyiria riu muthenya uyu kana ngwataniro ya mung'ethaniro ya Azimio ithiete na mbere gukinyiriria ati mirurungano yao irio kuo no niguo gukuhanaga Meru ndagika nini hetuku kuria rona maabitha a borithi mahingiriirie uria wari mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni uria uguthiete mwena ucio mauma na uria wari minister wa urimi Peter Munya na itiga uria kaunti-ini ya Meru na mbica icio uraciona ni ndagika nini hetuku nona maabitha a borithi methaite kuigana mehariirie na njira nginyaniru nigetha gutigirira ati mirurungano yo ndina tabanio kou kaunti-ini ya Meru. Acio rona mbica-ini ciaku ni uria wari minister wa urimi Peter Munya, Martha Karua na o hamwe na Jeremiah Kioni nio megutongoragia mirurungano yo mwena ucio. Niguo kuhana na kuo kaunti-ini ya Meru. No ririkane no tuguthiete kuria kaunti-ini ya Naikuru nikuo tukwambite kuhiuka
twaraniria na Miriam Nyambura twira nakuo kuu uria kuhana mirurungano uria irathie na mbere uria maabitha borithi megetete kuigana gutigirira ati ndiguthie na mbere ni tugutwarite kuria kaunti-ini ya Kisumu na kuo tugakuonia uria maundu meguikarite mwena ucio guku Kibira ni tugutwarite guku Nairobi mwena wa Kibira kuria Jenga wa Boina akiahurite kambi Masi wadia wa Muriithi nake mwena wa Westlands guku Nairobi no tugukorwo tukinyitanira nake mitambo ya twitikiria na no tuthiete kinyagia kuria mwena wa Kirinyaga riboti-ini ria tukuharirio ni Boni wa Thuku na no tuguthiete kuria Migori kuria andu maremirwo kuhingura biacara ni undu wa mirurungano iria irathie na mbere na maabitha a borithi nao magakihanda kung'ethanira na arurungani na uguo ahuri biacara makona matiri na wiki utiga kuhinga biacara ciao niguo gukorwo magithema hathara ya kuguthwo kana kugerwo ngero kana biacara ciao guthukangirio maundu ta macio no tukugeria kunyitanira na Waweru wa Nyambura uria wi guku mucii-ini wa Nairobi gatagati agithurima maundu uria mahana mitambo ya twitikiria ntugukorwo tukihiuka kuo nake atumenyithia uria kuhana na kwa ihinda riri twambe tuthie kuria Gatundu kuria family imwe kuma itura ria Gakeu Gatundu ya Rugongo ni tigitwo na hathara ya makiri ma mbeca thutha wa nyumba yao kumunda mwaki kurerekana mwaki uyu urambiriirie mathaa-ini ma hwaini rumu-ini cia iguru cia nyumba ino iria ina rumu 10 no munyaka ruhonge rwa kuhoria mwaki rurakinya na mituki na kuhoria mbere ya utambite makiria gutire mundu uragurarire mutino-ini uyu no uthuthuria wa kwenjera kihumo kia mwaki uyu ni wambiriirio tukorirwo ni mutino wa mwaki na ni ucinire nyumba indo ciothe iria ciuma kuo no indo nini muno ihotire kuhonokio anything electronic waya ciothe ni ihire kila kindu ni kihire no munyaka wa Ngai gutikire mundu uhire tondu niwe uma ku iguru aigire onire mwaki iguru wa ceiling riu kuma hau ni aigua andu mageria guka mamuthara na macoka maikuruka nake riu naguo mwaki wakorwo no ugitherema no munyaka wa Ngai ni kugire na mundu ina namba ya zimamoto mokire within 25 minutes ina ukinyite na mamanage ko na magehura na mwaki ginya wa hora riu ni gwake kuna hathara nene muno ukihiania nyuma kuria kahwa-ini ni mbuni gutuaga ni riria njiguire ndaigua tamenya icio ni thitima ciahia handu no ndinamenya ni ha gwitira uguo ndona ndogo yumite na iguru ni ndacoka riu kwambata na rugongo nigetha ngamenye niki riu ndagitigwo uguo to nginya nguo ciakwa ciothe cia mwiri ndiri o uguo ndi no uguo nyuma mugunda ndinona kindu na kimwe ndahonokia onaki ona cucu no uguo na ciake itinahonoka onaki kiha muno na ndaigua ruo rwa ngoro ni ndu wa kumenya mutumia ni arakomete thibitari acoka atuika ningi ni ahirwo koguo ni njiguire ngoro yakwa inama muno tugithie na mbere gikundi gia Safaricom Foundation ni kiigite keheri-ini ciringi milioni 100 ria 70 ciri cia guteithia andu aria hinyiririku muingi-ini Akenya milioni 1,600 nio matanyitwo guteithika na kigina giki kuhetukira tabarira cia githomo ugima wa mwiri o undu umwe na uigithia ikundi na andu kiumbe ni maheagwo kanya ga guikia ihoya ria kugairwo mbeca ici ni Safaricom niguo gukinyira aria afataru uteithio uyu cukuru ya aria matari uhoti wa kuigwa ya Machakos ni kumwe gwa kuria kwamukirite uteithio ucio impacted positively in the lives of the learners in the school. One, the learners have been sensitized that they are not alone in the world. You see, they are disabled. And as our motto says, disability is not inability. So they are excited. The impact is so positive that the learners have also known that they are able to achieve. Having seen the Safaricom come to us, to support us to learn, the learners have that positive in their mind, the positivity that they can do and they can achieve. Actually, the Safaricom has supported the school with amounting to 1.5 million. That will go a long way in sustaining the learners in the school because that is the fees arrears that have not been paid.
These learners come from very humble backgrounds. The backlog of the fees is quite a lot, and therefore, the time the Safaricom has given us that check, it has really impacted positively in maintaining the learners in school. This year, under Season 5, we are going to invest 170 million shillings, of which 100 million will go to Dr. Zetu, which is a community project. 50 will go to the employee sponsored projects that also benefit community, and 20 will go to a project we call, our program we are calling Usamaria, which will help people with medical bills to support them as part of our community initiative. Riboti yo tore hari irio ni karo ni gutuhe mweke wa guthie riu kunyitanira na Waweru wa Nyambura ari mucie wa Nairobi tore ngukwirite hau kabere mitambo ni yetikira reke tunyitanire nake Waweru ungikorwo ni uranyamukira hihi tutaririe kuna kuo mucie wa Nairobi kuhana atia gukinyiria ihinda riri na kuria guothe wagera kuhana atia. Thegio Harun Njoroge wa Maina muthenya broshine rugima nginyagia kaidini gaka twatinda tugiethana na mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga na atongoria aria angi makorogo mari gitugi kia ngwataniro ino na maundu maria turikitie kumenya ni ati muthenya utuku wa ira Raila Odinga ndanakoma guku Nairobi arari mwena wa Githumo okire guku na ndege rushine rwa muthenya wa mothe na maafitha a borithi marokire gwake mwena wa Kerarapon Karen rita ria mbere kuma mirurungano ino yambiririe maafitha a borithi gukorwo nja gwake methaite keria na amwe maroiga ati ni kumugitira na angi ni gutigirira ati mururungano ndunakorwo ugithugundwo hakuhi na mucie wake no kahinda-ini gaka ari imwe ya wabici ciake ithano iria ikoragwo kaunti-ini ya Nairobi magibanga uria megukorwo magikinyaniria mururungano wao wa muthenya wa umothe mutaratara uria mararekereirie muthenya wa ira ni wa kuga ati okuria mururungano ukambiriria urari urikirire mwena wa Kamukunji kiharo-ini gia Kamukunji mwena wa Shauri Moyo na makoro makirekereria ndomiriri yao na thutha ucio ni marari na mubango wa kururungana nginya gatagati-ini ka mucie munene wa Nairobi no ndu ucio ni tondu ni uhanite ta uthararitio ni ithabu ria maafitha a borithi aria mambikite kambi mwena wa Kamukunji riu kiria kirathie na mbere ni atongoria ya agwataniro ya Azimio la Umoja kugeria kwithugunda kugeria gutungania meciria kuona thutha wa kuhana ta kiharo gia Kamukunji kirigiciro ni maafitha a borithi ni kinya ririku ringi mangikorwo magitacokia athiriti a hakuhi na aruti a wira a Raila Odinga aria twaritie nao maroiga ati ni marikitie kuheo mwerekera ati no nginya Raila Odinga oime wabici-ini yake kuria ari na akorwo agitabania mururungano kuria egukorwo akiambiriria na kuria egukorwo agithie nikuo gutari niho matari marathererio makiria no ndumiriri iria menayo ni ati no nginya mururungano uritabanio manyitirire ati no mahetwo watho wa gutigirira ati mururungano watabanio na njira ina thayo thengi ya maundu maria tukoretwo tukiona makiumira icigo-ini itiganite wanangi wa indo cia muingi wanangi wa barabara wanangi wa indo iria tuteithagiriria gukinyaniria mihang'o itiganite Raila Odinga anyitirire ati mururungano uria egukorwo agitongoria ugukorwo uri wa thayo maundu maria makoretwo magitindika Harun Njoroge wa Maina no maria mana wa mbere ni kuria thirikari itige itharikira ria mwena wa mung'ethaniro gukorwo igithathaura urito wa ngwataniro ino na tukoretwo tukiona maundu macio magikinyanirio kuhitukira uthathauri wa urito wa kiama kia Jubilee gitugi gia bata thiini wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance gario niria egumo itagwo KDD yagithie gukorwo igithondekwo no kugeria kukururia kuria Raila Odinga ari gario niyo itwathagiriria kuria ari na yumite uguo nita kuga ati ihinda o riothe mururungano wa Raila Odinga waya gukorwo ukiambiriria no gugutaragiria ati
maundu ma Raila Odinga no maria mana wa mbere gucokia urito wa mung'ethaniro na njira ya gutiga guthathaura urito wa ciama iria ciumbite ngwataniro ino na muno makiria itharikira ria kiama kia Jubilee kiria gikoragwo gitongero ni kiria kirari na ndugamano gatagati ka mwaho wa President Uhuru Kenyatta na mubunge wa kwamurwo Sabina Wanjiru Wachege na thutha ucio riu igoti riroigire ati kiama giki kiratongorio na njira iria yagirire kuringana na watho ni Sabina Wanjiru Wachege no mararagiriria uhoro wa thogora wa muturire na iguru ri uguo no mararagiriria uhoro wa gutigirira ati mutaratara wa kuihuria mathenya ma utongoria wa commission ya ithurano na mihaka IEBC ni wamba kurugamio ona gutuika mutaratara ucio ni uhanite tocokereirie thutha wa miario ya wiguano gukorwo igitharara no turonete no tukoretwo tukiona Raila Odinga akinyitira ati no nginya mitambo ya IEBC ria yahuthirirwo gutabania githurano kihituku ikorwo ikihingurwo nigetha kumenyekane na kinyi no wa hitukire no maundu maya mothe mwena wa thirikari unyitirire ati ni mathiete na rui na mangi makahitukwo ni mahinda wakinya ni kiuria kia kana thirikari ni irageria guthathaura urito wa mung'ethaniro thirikari ikoretwo ikinyitirira ati o mundu ena wiyathi wa gwikuruhania na kiama kana ngwataniro o yothe ya uteti na angikorwo amemba amwe a kiama kia Jubilee ni metikirite kuingira thirikari ni kihoto kiao kia watho wakinya ni thogora wa muturire thirikari ikoretwo ikinyitirira ati ni iragathika makinya maria magireire gucokia bururi barabara-ini ya gutigirira ati o mukenya ni ahuthirwo ni thogora wa muturire na muthenya wa ira President William Ruto aroigire ati mubango uyu wothe uratharario ni ngwataniro ya Azimio kuhitukira mirurungano iri iratabanio iraikara gitabanagio mahinda kwa mahinda gwakinya ni uhoro wa server cia IEBC thirikari ugite ati ndiri na uhoti wa gucoka na thutha na gukorwo igikinyaniria matanya macio tondu ucio ni undu wa hitukirwo ni mahinda IEBC ikanirira muhotani na thi kihora na gwakinya ni kuihuria mathenya ma IEBC thirikari enyitirire ati kwina icigo cia kwina wodi ciagirire gukorwo cigitabanirio ithurano nini na mutaratara ucio ndungikinyanira angikorwo gutigokorwo gugitabanio mutaratara wa kuihuria iturwa cia commissioner IEBC reke ngucokerie mwaro Njoroge Harun Njoroge wa Maina twambe turore tondu nituona ngari cia Raila Odinga ngari cia maabitha a Raila Odinga ni ciambiriria kururuma turore cirorete ku na tuone kana ni cigukorwo cigitwathiriria kuria Raila Odinga ari Harun mwaro ni waku Waweru wa Nyambura ni riboti njega na ugithie na mbere na gukimenyerera na ni muraruta wira mwega wa gutwira haria mutongoria wa Azimio Raila Odinga ari mahinda kwa mahinda na riu tugucokio kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tuone nakuo maundu uria maikarite mbica cia ica ikuhi iria ciakorwo ciatukinyira o riu turona andu mena ibandiko ciandikitwo maundu matiganite magutetia thogora wa muturire no maabitha a borithi marakorwo haria hothe muingi urakorwo ukienda kururungana kana ukienda kururungana maabitha a borithi marikuo kuu ni kaunti-ini ya Kirinyaga ici ni mbica tutumirwo ni Boni wa Thuku niwe mwandiki witu mwena ucio agithie na mbere kumurika maundu maria marathie na mbere mwena ucio wa Kirinyaga na no tugutwarite kundu kuingi tugikumenyithagia maundu uria maikaire na ungikorwo ni urenda guthie handu gumenya handu haria urenda guthie uria haikarite ndukamake twi haha ni undu waku ugaturia tugakwira uria maundu maikarite mwena ucio
Na riu tukiamba gwikira gaturumo icio ciegie mirurungano tugithie na mbere mabũrũri ma Kenya na Iran nimekiranĩire ngirimiti 5 cia uiguano iria irahutia honge itiganite iria itanyitwo guteithĩrĩria harĩ kumatia ndugu ya thirikari ya mabũrũri maya meri o hamwe na kugacirithia thogore gatagati kamo, kugacirithia thogore ya macani o hamwe na waki wa kiganda kia ngari Mombasa ni mamwe ma maundu maria president wa Iran Ibrahim Rais eranĩire gukinyanĩria bũrũri-inĩ wa Kenya thutha wake gucemania na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi. Kate Muthoni niwe uharĩirie riboti ĩno. Themwe cia kiroko niguo president wa bũrũri wa Iran Ibrahim Rais ekinyirie thingira-inĩ wa iregi kaunti-inĩ ya Nairobi kuria amukirirwo ni President William Ruto thutha ũrĩa atongoririe mĩhang'o ya gũthũrima ngandi ya gĩtĩo. Thirikari cia Kenya na Iran ikoretwo ikirutithania wira kuma mwaka wa 1963 na hindi ya icera riri ma president a mabũrũri ma meri ni maiguithanirie gwikiranira ngirimiti 5 cia uiguithanio iria irahutia honge itiganite ta biacara, urimi na ukinyaniria. President Raisi and I have witnessed the signing of 5 memoranda of understanding on cooperation in information communication and technology, fisheries, animal health, and livestock products, and investment promotion. These memoranda will enhance and further deepen our bilateral relations for sustainable growth and development between our two countries. Kuona bũrũri wa Kenya wendagiria bũrũri wa Iran macani na kahua, naguo bũrũri wa Iran ukienderia Kenya maguta, kapeti na mashini itiganite, President Rais augite we na President Ruto ni mari na itanya ria kuongerera thogore gatagati ka mabũrũri ma meri na gĩcunjĩ gĩa 10%. None of us is satisfied with the current volume of trade and the current economic exchange between countries. The target that we have set that in the first step, it should be multiplied by a tenfold increase in comparison to current volume of trade and current economic and trade exchange. Oho President Raisi augite bũrũri wa Iran ni werutĩire gutambiria bũrũri wa Kenya utaramu wa guthundura mitambo ya kĩrĩu na ũgĩ wa science. We are ready to declare our readiness to share our experience with Kenya and the dear people of Kenya. We have a wealth of experience in the field of economy and science and technology. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere president wa bũrũri wa Iran aracera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ihinda-inĩ rĩa mĩaka 11 mĩhĩtũku, kuria thutha wa gũcera bũrũri-inĩ wa Kenya, President Rais agũcera mabũrũri-inĩ ma Uganda na Zimbabwe. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thengio Kate nĩ riboti yo. Nao ataramu a ũrĩmi kuma kambuni itiganĩte nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya ũthuthuria wa ũrĩa ũrĩmi wa mũcere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ũngĩkinyanĩrio. Magerio-inĩ marĩa mekĩtwo arĩmi maugĩte nĩ monete nĩ ũrĩmi ũngĩka wega gĩcigo-inĩ gĩkĩ korwo no makorwo na maĩ ma kũrĩma. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Wambui wa Macharia. Nĩ mũcemanio wa arĩmi kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tharaka na arĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na mathomo ma ũrĩmi wa mũcere. Mathomo maya makĩonekana gũciara maciaro, kuona mĩgũnda ĩrĩa ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũkĩgererio nĩ yonanĩtie maumĩrĩra mega. Ukulima wa mchere, it was the first time na nimeona inaendelea mzuri. Nimepanda na nimeona haitaki mvua mingi, ndio tumepanda kama imechelewa kidogo. Na tumepanda wakati wa mvua na inaonekana inatoa na itatusaidia kulingana na hali hile tunahitaji mchere pali ya kwetu. Arĩa maheirwo kanya ga kũhanda mũcere ũyũ maugĩte mauhandire mbura ĩrĩkĩtie kũringa, ũndũ ũrĩa wonanĩtie no wĩke wega makĩria rĩrĩ gũkoretwo no ũcenjia wa rĩera. Mie uweke maji kama ikikosekana kidogo, alafu unavuna mchere yako. Haina changamoto mingi na haina magonjwa. Ni ajua huko atuya kwa kupanda mchere tena. It was the first time. Yes. Ile menivutia kwa kulimaji kwa mchere ni chakula ya nyumbani. Kwa sababu wakati mimi nanunua mchere wakati nataka kula mchere sina pesa, lakini nikiwa naye nyumbani najua nitatoa kwa mboma alafu nifike. Ile ambao unaweza kuwa kama vile unapanda mahindi, unapanda ngano ama unapanda mtama ama mawele, na unakuwa within a very short period, ile tunaita short ama early maturing,
Kwa hivyo within 3 months unakuwa umevuna mchele wako. Ihoya riao kuri thirikari ya kaunti ni mateithie na uria mangikorwo na mai ma kuigana ma kurima niguo magunike na mathomo maria makoretwo makiheo megie urimi uyu wa mucere. Girifo tera INooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Ngatho Wambui. Kaunti ya Machakos nĩ ĩgunĩkĩte na ũteithio wa ciringi mirioni 65 cia gũkinyaniria tabarĩra cia maĩ kuma kũrĩ rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire maũndũ ma ng'aragu bũrũri-inĩ nĩruo NDMA. Ũteithio ũyũ ũrĩ rungu rwa mũbango wa kũhũrana na ng'aragu ũrĩa NDMA ĩratwarithia na mbere kaunti-inĩ 8 iria ciaragĩrwo mũno, na nĩ ikinya gavana wa Machakos Wavinya Ndeti augĩte rĩgũteithia gũkinyaniria kĩoneki yake gĩa gũtigĩrĩra aikari a Machakos nĩ magĩa irio cia kwĩhũnia na cia kwendia. Wabici-inĩ ya gavana wa kaunti ya Machakos nĩ kuo maabitha a rũhonge rwa maũndũ ma ng'aragu bũrũri-inĩ NDMA magomanĩte na ene kandarathi arĩa mahetwo mawĩra ma gwaka tabarĩra 6 cia maĩ mũbango-inĩ ũyũ. We normally engage communities in participatory vulnerability capacity assessments. They identify the issues which make them vulnerable to effects of climate change. Then from their project proposals through the County Climate Change Fund mechanism, which is under the County Government of Machakos, we have identified 6 projects. Nĩ ũteithio gavana Wavinya Ndeti amũkĩrĩtie akiuga nĩ ũkũnyita itemi rĩa bata harĩ kũhingia kĩoneki gĩa thirikari yake gĩa kũrurumũra ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno. Accelerated and expanded water harvesting, construction of service dams, drilling of boreholes and conservation aimed at reducing dependence on rain-fed agriculture is something we deeply appreciate. Tabarĩra ici cia maĩ igwakwo icigo-inĩ iria ciaraga mũno kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa andũ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumana na ũnyihu wa mbura. In total, IFAD and our government are going to be investing 65 million in those projects. It's a good investment. And apart from those water projects, we have an intention which we have already started with the Department of Water and Agriculture to do additional 108 farm ponds to enable small-scale farmers harvest water at household level. And Kibaoni is very dry, so at Masani we are doing a borehole there. We have Kavoke service dam in Kidhimani ward. Kaunti ya Machakos no imwe ya kaunti 8 iria iteithĩkĩte na tabarĩra ta ici cia gũteithia kũng'ethanĩra na mathĩna ma ng'aragu marĩa makĩrĩirio nĩ ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui wa Mwangi. Na rĩu riboti ĩyo ya Wangui wa Mwangi rĩrĩ cihandĩte 7:55 nĩyo ĩgũtũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro ma INooro MĨaraho. No twakwĩrĩra ndũkagĩe na hahũ ũkĩenda gũthiĩ harĩa hothe ũrenda gũthiĩ ũgatũria na ithuĩ tũgaikara tũgĩkwĩraga, nĩ amu ona thaa 10 no tũrahũndũka rĩngĩ na matemo tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri ningĩ ũgũkorwo ũikarĩte gũgĩkinya thaa icio thaa 10. Nĩ ngatho nĩ kwĩhoka INooro TV. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũgĩe na mĩaraho mĩega.